Thikoni ni thutha wa mucemanio gatagati ka atongoria Mwangi Kĩũnjũri, Martha Karua na Moses Kuria aria makinyanirie kwaga gũkũnja ciama ciao na kũingĩra kĩama kĩa UDA. Rĩu ikinya rĩrĩ nĩrĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani. Akiaria mwena wa Oljabet, kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa AIPCA, seneta wa Laikipia John Kenyua nĩamenereirie mũcemanio wa atongoria aya, akigweta mũcemanio ũyũ ta njĩra ya kũgayania aikari a Mount Kenya. Sisi tumeungana chini ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Hapo ndipo tumeungana. Na hii maungano ingine inafanywa, hiyo ni story inafanywa. Sasa hii vyama imetengenezwa, Karua anataka ati kwanza badala ya kupiga simu direct kwa William Samoei Ruto, umpigie yeye akwe ndio operator. Baada ya yeye kuchukua ati akupatie Samoei Arap Ruto. Sisi hatutaki simu operator, sisi tunataka direct. Ningĩ Kinyua nĩekĩrĩire nganja ũhoti wa atongoria aya wa kũrehe ũiguano o wothe gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, akĩũria mũndũ o wothe ũranyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩka guo hatarĩ kũiga mawatho. People in Mount Kenya region are united, and they are united because they don't have money. They are all broke. They don't have money. We are united. Nobody can tell us that we are not united in Mount Kenya. We are united. And now we'll even be more united. In our unity, we have decided, may God be with us, and in 2022, we are going to vote for Samoei Arap Ruto. Hau niho tukaikia kura citu. Kinyua ũrĩa warĩ mũthiriti wa mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri kwa ihinda iraya, no kĩrĩirie atongoria kaunti ya Laikipia makĩria arĩa maragia mĩario ya kũhũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Uchaguzi ulifanywa 1963 huko, na wakati huo Jaramogi Oginga Odinga akafanya mtu anaitwa Jomo Kenyatta akakuwa prime minister. Hivi juzi 2007 hiyo deni tukalipa. Tulilipa namna hii, tukafanya Raila kuwa prime minister, na hiyo deni ikakwisha. Mwena-inĩ wake mũthikabu wa kanitha ũyũ diocese-inĩ ya Laikipia Samburu, Simon Karatu, nĩahoete ateti kũhũra ũteti gũkũ makĩrũmĩrĩra ũgacĩrithia wa thayũ. Tunaomba kila kabila isikisane na kabila ingine, na tujua sisi ni watu wa Mungu na kila mtu atakuwa judged na mambo yale atafanya. Hadi ni Kameme TV mohoro gĩtaũri tũrekwo nĩ